Kaunti ya Nyandarua rĩu nĩyo ya 25 kũrugũrĩrio mũbango ũcio, kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale eranĩire makinya marĩa makinyũkĩtio kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua, na oho akeranĩra gũtũma maabitha a gũthũrima thibitarĩ wa JM Kariuki nĩguo wambatĩrio gĩkĩro kuma level 4 nginya level 5. And we are sending a team, Governor, next week. The regulators, the people who will tell us this facility requires this and this and this for it to be upgraded. A number of your other facilities that you wanted to be upgraded to level 4, they will also look at it. I promise you. Gavana wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ atarĩirie bata wa thibitarĩ wa JM kwambatĩrio gĩkĩro na kuongerera namba ya maabitha a ũrigitani a matũũra-inĩ CHPs kumana na namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũrabatara ũtungata Nyandarua. We would want to consider additional CHPs from the current 1237 to around 1,500, so that every mwananchi in all corners of this county can begin to get service of the CHPs. Mũigana wa andũ 256,000 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA gũkũ Nyandarua, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ makĩũrio kũihũragia riboti ciao macini-inĩ wega nĩguo citige kũregwo wona ciatũmwo kũhĩtũkio gwa SHA. And then you submit a claim to SHA, but you don't put a birth notification. Ensure you reattach your notification, you reattach theatre notes, and if you do it well, then SHA will pay you. Ateti nĩ mathingatĩtwo gwĩthema kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ mũbango wa SHA, na oho mũingĩ ũkorio kwĩyandĩkithia kwa ũingĩ nĩguo kwamũkĩra ũtungata hatarĩ moritũ ma ngarama. Andũ nĩ mahenagio SHA ndĩraruta kĩ, no ndingĩũria haha mũndũ oĩ andũ arĩhĩre, gũtirĩ mũndũ ũtakũme. Nataka kuwakumbusha, very soon SHA itaanza kureject hiyo claim. Kwa hivyo kabla ujipate kwa hiyo shida na hiyo hospitali ijipate kwa hiyo shida, tafadhali dawa upee mgonjwa dawa na uweke kwa system. Thutha wa mũbango wa Taifa Care kũrugũrio ũrĩ wa 25 gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, mũingĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ ũthiĩte na mbere kũũrio ũtigĩrĩre nĩ weyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA nĩgetha matigakorwo makĩgũmĩrwo nĩ ngarama ya igũrũ ya marĩhi ma thibitarĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.